Nĩ mbica nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC a Kenya ikĩro ciothe mebemba-inĩ na mĩrigo ĩtiganĩte ya marathiĩ na mbere na kũgũra monanio-inĩ ma CHANGAMKIA Kenya Shopping Festival. Minista wa Thothaithi Simon Chelugui na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya athondeki indo Anthony Mwangi matarĩirie monanio maya nĩ njĩra ya gũkinyĩra a Kenya kũgũraga indo cia kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ. Tarĩu ngũ imwe ũngĩthiĩ gũkũ iria tũtwaraga Amerika rĩ, ngũ ũragũra mũbuto mwega wa Levi na ciringi 600, you know, na ĩno nĩ kuonania atĩ korwo Kenya no twĩbange wega, ona tũtingĩtira twĩra andũ aitũ mekĩre nguo ciĩkĩrĩtwo nĩ andũ angĩ. Tũngĩthondeka nguo citũ gũkũ na tukamenderia na bei ĩraithi kinya kũrĩ icio cia second hand. It's our desire and wish as a ministry that we support these upcoming corporates, these upcoming businesses. We need to look, we've seen many of them at their formative stage. Na rĩrĩ thogora wa irio thiĩte na mbere na kwambatĩra, Simon Mũkango kuma kambuni ya Ken Blessed atarĩirie mathogora mao nĩ mabacĩrĩre ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Mwangi wa Gĩtaũ kuma African Cotton Industry. Andũ matarĩ macama 210, andũ matarĩ macama Ken Blessed, ndakwenderia na bei njega rĩ, ũgagĩthiĩ ũgacama. Tarĩu thaa ici ndĩrendia mũtu ũmwe wa ngano, mũtu ũmwe wa ngima kilo 2 na mĩgate 2 300. Ũngĩka ithabu rĩu rĩ, hau ngũhete nĩ gũtemenga. Gwendeirie mũtu 100 na mũgate 50. Tissue na party eno ya tena, eno ya rolls 15 tũmiendagia ciringi 800, ũmũthĩ tũramĩendia ciringi 650. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya athondeki indo Anthony Mwangi ahithũrĩtie ũndũ ũyũ ũrigagĩrĩrio nĩ thogora ya indo iria itakinyanĩirie ikĩro. Mũndũ ũrathondeka Colgate na kũu na ndĩthondeketwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩgekĩrwo rĩbũ ya Colgate tondũ mũramenya nĩ yendagia. Mamba korwo indo iria ciothe irendia wega, magacoka magathi makaiya rĩbũ ĩyo, magekĩra kĩndũ, no kĩndũ kĩu rĩ nĩ ta iria ũraigua iria rĩrĩa rĩekĩrwo mũtu. Iria nĩ rĩekĩrwo Bluebird. Ahithũrĩtie mwaka mũhĩtũku thogora ĩno yarĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 800 mwaka ũyũ ĩkĩambatĩra na njĩra nene na gũthingithia kambuni nyingĩ. Rĩu harĩa tũrĩ indo iria ciothe iroka na twĩna porous borders na gũkũ ũguo North Eastern kũndũ guothe maĩ-inĩ, indo icio ciothe cirendio nĩ kĩndũ ta trilioni ng'ima. Indo icio ciragiria mũndũ ũngĩhota kũ-innovate gũkũ Kenya endie indo ciake. Tarĩu ũngĩthiĩ factory gũkũ ũguo ciĩkwo industrial area, ũgũkora ciothe irendia at 40%. Nĩ ũndũ ũyũ thirikari nĩ yũrĩtio gwĩka mĩtũkĩ kũgitĩra kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa minista wa Thothaithi Simon Chelugui aheanĩte kĩĩranĩro gĩa gũtigĩrĩra nĩ wahinga. Number 1 nĩ kũrora bei ya gũthondeka indo. Na bei ya gũthondeka indo nĩ mostly nĩ hutagio mũno nĩ bei ya thitima. Number 2 nĩ bei ya maguta. Tondũ indo ici nĩgetha ikinyĩrĩre mũgũri o harĩa arĩ Kenya, nĩ tũrahũthĩra cost ya maguta ya go transport. I want to ask the Kenya Association of Manufacturers to consolidate all the issues that are coming from this display so that we can take up formally. No na thengia wa mĩhĩnga ĩno, Mwangi nĩ ũrĩte a Kenya manyitanĩre harĩ ũthondeki wa indo arĩ njĩra ĩmwe ya gũthondeka mawĩra oro ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Letha mũthĩ andĩkĩte andũ 17,000 na no twandĩke andũ 100,000 na andũ othe kinya inyuĩ tondũ tũrorete Christmas andũ marathĩnja mbũri na ng'ombe magate rũa. Ĩyo nĩ wealth ĩtarĩ wona. Ngĩribotera Kameme TV, Gĩtaũ wa Wanjikũ.